Na yule nake hena Isaac Mwangi ni rahete kanyamo kanini ga kuhe baratha haha. Okay. Cia cigana 1 2 ndugu kimathukia na mbeca. Ona. Eni. Isaac Mwangi mbeca iria uranengerire si haha gucia mabangite Bwana Mwangi kanyamo garia watuhe ni tucoketie ngatho kanyamo kanene na nige gututwarithia handu muno kuwa kanene na gokite o riria twina maundu mundu gwitwo Justus Njuki wa Kiroko ni arakwiriirwo na horo wama na mahutiko makwa mari ku Jumatano na akwiriirwo ni murwanyina brother yake uria mukuru ri o toria twikaga mundu uria wina gathina riria twagia kaundu ni tumunyitagirira niguo kana tiguo etikia kamuigua ndetikia Nywe family ya Mr. Sauzi Kiroko wa Ndungo. Ni family ya Mr. Sauzi Kiroko wa Ndungo. Ithuĩ tũrĩ baratha na niĩ nĩ njĩtagwo Kamuigua. Niĩ njĩtagwo Wanjeri. Nĩ ndatũma macakaya kũrĩ family ĩyo. Ndatũma macakaya kũrĩ family ĩyo. Ngai amũrathime. Niĩ nĩ chairman wa baratha. Niĩ nĩ chairman wa baratha. Na nĩ ndatigania na njohi na thigara na njiri. Niĩ nditiganĩte nacio eno. Niĩ nditiganĩte nacio. Wena wĩra ũcio nditiganĩte nacio. Wena ũrauga. Niĩ ndikwenda kwaria mahendi mũthomu. Hũrĩ. Rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kanyamũ gaka twaheo nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Isaac Mwangi ona gatutanathiĩ mũno rĩ nĩ ũndũ woguo Njuki arĩ na maũndũ rĩ na nĩ arabatara kũnyitĩrĩrwo rĩ na arĩ na mũrigo wa gũthika mũrwanyina rĩ mũreke tũmũrekere tũmũnengere ahote gũthika mũrwanyina nĩgetha ahote kũgũra ithandũkũ na ahote kwenjithia irima na ahote gwĩka maũndũ macio mangĩ. Njoki ũrĩa gũgũthiĩ. Cokia. Statement ya mbere. Na mũthikĩrĩrie indo ici ciraneanĩtwo nĩ mũndũ. Ahe baratha. Mwaigua. No itirokĩte direct ithiĩte harĩa. Ũguo ithuĩ nĩ kĩrĩa twaneo. Mũndũ arute kĩrĩa kũruta anengerwo. Nĩguo nĩguo kũrĩ. No ti kũmune ciothe na akorwo nĩ gũkĩmune. Matano ndiramune. Munengere ingiri. Ni ndingimune. Matano giti matano. Asa muihuririe ngiri. Ni kumune. Ndakya kumunengera. Na ni rekaje kindu kingi. Atakeni ndui mkungia good. Turahani mbeca akuhanite mbeca mathiko tutuneane. Akoci umacia muri. Ndumutianirire. Tuneane. Akurete mbeca mathiko kani citu. Nini nguhoithire ona matana gucoka gakinye Tuge ngũbia thĩ. Tuga atiri maundu macio mothe tukwarĩtie Nĩ twambie mahoya. Ĩni rĩu macio nĩmo mahoya maundu macio tukwarĩtie matuĩke Mahoya mahana atĩa? Maundu macio tukwarĩtie maundu moru na mega maundu moru muno matarĩ mega mothe matuĩke maundu mega. Njuki wewe ngũtaruta ngũbia Njuki. Master Ni ndukirore haha. Aya kiambĩrĩrie mahoya. ni master Tia kurora andu. ni master ya kati Nĩ mahoya ũrari na nĩ conversation ũrari ithĩtie andũ ũreka. Master kati ni guru anake eki agitongoria. Asa we nĩ ũgũtongoria mahoya. Kwambĩrĩria. Eno ni 2 bedroom. Nĩngũkuonia and suit nĩire twĩtaga budget house. Okay. Simple tarĩ na mbeca nyingĩ rĩngĩ ũrenda gwakĩra mũciari ona kũrĩ andũ rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma nyende gũkuonia nyũmba ĩno mũno rĩ especially kũrĩ andũ amwe merĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa angĩ makoragwo Gulf arĩa angĩ marĩ Europe maugaga rĩu arĩa tũtarĩ na mbeca nyingĩ arĩa tũtarĩ na milioni ici 4 milioni ici 15 tondũ rĩmwe rĩ toci akoretwo akĩmonia manyũmba manene which is okay tondũ nao acio nao nĩkĩo marenda mũndũ ũtarenda maũndũ manene a simple house agĩteithĩka ĩno yakĩtwo na kĩ rĩu ĩno rĩ rĩu rĩrĩ nĩ ihiga rĩrĩa rĩa Njuki rĩrĩ nĩ ihiga rĩrĩa rĩa interlocking
Itago alternative method of construction. Okay. Alternative method of construction ni higa riu interlocking ni rio riri. Higa riri alternative method of construction ni ni tuga ni ri harukanaga na ihenya muno muno. Riu ino ni nyumba thaka muno. Karibu sana. Ni ya bedroom cigana? Ni ya 2 bedroom. Okay. It's a 2 bedroom house. Ni gukorwo kiheanwo nayo. The 2 bedroom house with an open kitchen. Wow. Simplicity. With an open kitchen. Adora moragia uguo aria riu ni ndenda kuonia getha with an open. Njigua riri nyina blessing wako igaga endaga an open kitchen. An open kitchen. Riu open kitchen tiengi. Riu open kitchen ni teno. Simple na kenda to shelves twake mundu tari na maundu macio maingi no ni arendo nake hakindu angita muci. Yes. Hena exit door. Okay. Nika back door. Ikahana tari balcony. Okay. Such that you get a gweka washing area jari na wiki uguo. This is one of the simple houses that we have. Yes. Na ndreda au kuonia deliberately nigetha uke wone na neo in suits. Okay. So this is 1 bedroom. Although there are toilet ile kana WC ile no mihuthire ya ginyagia ageni no mihuthire ginyagia ya guest yako. Sorry, ya bedroom ino. Okay. Then from there na no miona hena kioro kia muingi. Na no yo gihuthika ni ginyagia. Okay. No yo kuhuthika ginyagia ni bedroom iyo ni hau. So ihana uguo. Na no hana hena ga sink ga agwithamba moko. Ni ga kambuni etagwo Sawa. Okay, ga sitting room tiko gaka. Riu ri haha no estimate wone hangikara andu aigana. Hani ukwiga 7 seater. Yeah. 7 seater no tuko na space. Yes. We na 3 and 4. No tigiro handu hakwa kana uri ngimipanga. One thing I like about this house, can you see the gypsum work? So beautiful. Simple na ke na togo gukwirite with a budget of 2 to 3. You know twarie. Okay. And all you need to do ni gwetha no gutwira kiria we ureciria na wambiriria karugendo kau. No riu ri ira turari na chairman witu Alfonso. Etagwo Alfonso, Dr. Alfonso. Ndio na nini ngithia gukiripota wira turathi atia na tuhana atia. So what we did ni ati undu mwe ni tugeragia kwana rezi tukeuria tugiakira andu 10 ona twathie meeting twiragia atiri for instance yakwa turakira andu 10 kana 20 kana turakira andu 30 tukeuria magite ukome vote niki kana me 50 niki. One factor ya yumagira muno ri ni ya andu kuona mwako tari kindu kinene muno na tari wira munene muno. So normally now what we do ni ati ni kwiyuria ungiteithiriria mundu ucio ati atige kuona mwako tari kindu kinene muno. Tari for instance umuthi ungikoni urenda gwakari wone mundu ukwira akoni gwetha milioni 3 na nigukuhe igana imweri ni uku already ona you are motivated. Ni watu ka motivated. So what we agreed yesterday na chairman ni ati ni twagirwo ni kugia na undu tuko motivate na turoka na kaundu kega muno makiria kuma twi Lent season igathira mweri cigana turambiririe mweri 5 ndio tukarikia mweri cigana ni nguguteithia ndukamake kuma mweri 15 March nginyagia mweri 15 April no note date icio it's 15 to 15 okay na 15 yo minuti tondu iri kaundu de nayo kuma mweri 15 March to 15 April that is slightly before Easter okay 15th to 15 omenyite uguo mweri icio mundu ugu save like $1 million towards toginya gikoro A1s no akorwo gwikira kiumia kimwe 150 10 30 200 400 mundu ugu save anything egatuika ni yakinya $1 million ndakora date icio tondu nicio ciekagirwo system-ini yahingwo uguo riu ndungimicenjia 15 mundu gwikira $1 million Promito ni kumuhe 150 ngiri 150 okay na riu ici tire ciragwo wikire once wana no wikire pole ungikira 2 ukuhe maigana magana 3 ungikira 3 450 ungikira 4 ni 5k ni 600 matandatu riu ri o imagine unyitetwo guoko nigetha guteithiririo wake
That's wonderful. Sure, That's so good. Leo to master bedroom. Na namba no area 0729506506. Higura construction account wabirie mutratro cio gwikira mbeca ciaku ni kugaidwo ni mundu kwe yathi muno. Yako ni andu agithi. Tune master ya nyumba eno. Eno niyo bedroom. Na ture hariria ku handova nyumba eno. Nikio kwina baruni. Kwina kara cia promito. This is the master one. This is the master one. You realize it's quite simple. Na naona ni all and suit. Ina kioro kiayo haha uguo na bafu yayo haha. Ate ndakora sinki ici ciendagio ni andu metagwo atia? Ndingĩririkana. Etagwo sawa. Tutiendaga kũnoga mũno meciria. Na hena gatangi tũmwĩkĩrĩire nja ka maĩ. Okay, gakũhe nyũmba ĩno maĩ. Gakũhe nyũmba ĩno maĩ. Gaka no mũtarĩire? Nĩ gokĩte na nyũmba. Kahana ũguo. Okay. Nĩ package. It's part of the house. Na kũrĩ ũrio na gako nĩ arendaga makĩria maĩ maya marĩa tũkĩte na kũrĩ. No ũgĩona twĩkĩre ona ka 10,000 aĩko nĩguo angĩenda. Okay. No rĩu tondũ nĩ gagũcabu nyũmba ĩno rĩ. Maya ũngĩrũthĩrĩria rĩ ũgethamba rĩ ũnine na ndũngĩnina maĩ. Magũthambia nyũmba. Gokĩte as a package. Okay. Kahana ũguo. So we utindaga ukiuria promito maraka nyumba cia raithi ri ni maraka nyumba cia raithi na kio gitumire tuke tukunia very simple house yakitwo na interlocking blocks niguo itagwo so no kuhingura construction account. There is no magic about this. Uhingura construction account kwa tukira 0729506506 ugreda gwakaga nyumba taru ino nyumba ni ya 2 bedroom house, a very simple house uthondeke na wambiririe ukoro giakwa na tokuga ati no we ndona ya bedroom umwe by the way to nginya ukoro kenda bedroom igire uhingure process no kwa maundu maria turaga witigirite na niguo kwina kuma mweri 15 nginyagia mweri 15 kwina offers ici kuguo tafadhali take advantage of the season tuko kuririkania tukuririkanagia utora gwatarie kiambiriria na uria gugatuika ati promito no marathi na mbere ukoro magiakanira namba ya ni 0729506506 uhingura construction account uke site visit twarikio gutweka BQ twarikia gwika BQ ucoke wikire 30% na ithu tukwe 70% o toria ukatuika hingo ciothe Ogo no to thiara mbere kubarithikaria itumagare. Thank you so much for finding time. Thank you very much. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni wageithio ni andu aria matari na ini atwakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni ati maundu maku ni mathiĩte na mboko makigacĩra ni tugenaga muno hingo ciothe ni tondu wa gwitikira guthi na mbere na subscribe na share na comment na guturumirira tutikaga gucokia ngatho ni tondu wa wendo waku Ngai twakurathime na gwikia wega tondu wa mweke ucio tuheaga wa uka gwaku nigetha tukorwo tukiaranĩria tugacokia ngatho cia mwanya muno. Andu ingi muno Jimmy makoretwo makiuga ni mamicite baratha tutirigite baratha na ndirigite kugomana tondu hindu ingi ya constitution ni kwagire na bara chairman ni aregire gukiriria giti na tukiona riu ni gwoka mubemba mweru no mutikire kwa Jimmy tiri ku wega ithuĩ no turakira andu ure kwa promito tukiga mundu wina kia na mugunda wake na ni akwenda gwakirwo na ringi na ndoi ni mangimwakira uka kuria gwitu tukumuteithia gwaka no kuhingura construction account ucoke ugethe 30% na kuri andu methaga na 50% ona kuri methaga na 80 ona kuri andu mauga ndi na mbeca ciakwa no munjakiro na na ciaku ni tuguteithia gwaka ona twendaga guteithura andu murigo muritu wigi wa rimwe na kurugamirira uhoro wigi wa miako miako maundu maingi muno niguo wonete mundu gukurutira wira ucio ri ni ukorwo huthiirio wira munene muno wigi wa miako kurumanirira na mafundi rucini na thimiti na mithanga na mahiga umwe ni ire kabiru agaikia muhukora ti kabiru cimba uramenya mundu uria ungiuria kiuria twakuhutirio horo ucio wothe kiguoko nyamu ire taragigetie nawe taraigua na ihenya na ni arona uria thina uria wari ndiakore ugerie kuiga guku guoko wakiri kuna nyamu ndienda ejine maito na mena thina
maitho ukinyua nduna mena thina na botie no we ni kiwe na fujo uguo na fujo ndako maitho mena thina ni thina uriku ke machoro na girigiririo gutinye we nditara jira maitho ni thina uriku ndirakwira gitima tina ndiagiria rikajine maitho kubacidie yo no thitima eno ndwana ni thitima ko ritarakimeona ni ko tena maitho ndrona ni ndirakwira ndiagirio ndikajine maitho ni ndirameona ko ndiraigua ko thitima yo thitima eno ri haya mundu wa kura kura ni ndirameona kura kwa mukora eno thitima cicieri ni ndira cio ndirakwira ndiraika uguo we urona maundu maku hatire thitima kira niki ora ni muti ora ni muti ndati thitima iko ndireka uguo ino neria nikiro na ndeka uguo njukio jure gwada uga ni kwara hohi njuru muno ugu gada kwa ndu tuwega ndakwa thitima cio nirajina maitho aroria kajo kia taracirwo ai ucio ndagijinwo ni we kare we uracino ha we irajina maitho na we no nyua njohi ugikinyua njohi nduna maitho batira thira ai icio ni kire hinya thitima riu icio tiru ciina hinya ndumire ciakwa twatura niko twari kura gwitagwo ri botire mathira ma githomo ndona gacina mundu na ndukindu urona niko ndirakwira ici tiina hinya no rakiwe ni uragicinwo niki uguo wakira tiina hinya no reka guoko uguo nicio niki titara ciikito tiina hinya nikio ndireka uguo kae we dai ndo ire cina hinya ndu anyitwa ndirauga direction no nyitwa ndirauga ile gona tiina hinya mwingi ni gutindia maitho we dai ndo cina hinya ni kiru kina hinya ngodo ria gekarati asa itakisi ici ni tiina hinya urandi na gua maitho kado igwa ndirauga njaigwa no ina nikio tramatra igwa ndirauga kai kwina gotigi juri we urenda gutuikarira hadi kiwe thitima ici ni rajina maitho no igwa to itina hinya muiganu kare uyo uracinwo haha itina hinya muiganu ndiraigwa na ina matu itina hinya muiganu nikira jina maitho ko gweta gajikio ni tora kono bichora utia kuduria thitima ugu kigamiro ugu temigo ugu kire fatiko no hata kina thitima ithe tiwe urona maundu indo maku temigo fatiko we niki kiratuma we one kire one mazinga ubwe kira kiu ni kiuru muno mikio ko ni rajina maitho uria maroria kawe muriu hi muriu uyu takigamya myo ma hanini no kaigua na ihenya we nawe kigamya myo ni Ndukigamye mwino kana ukihega kofia kende muhega kofia bohore ndigugubanga ndigubanga maundu macio mututendaga macio mako we ndiraigua ndaku ukigamya mwino mundu wa ukigamya mwino ti kujina maitho banga haha guoko tiki kunyita none kigamya hanini wamukora ndiraigua ukigamya munekeraga kofia ekete boke jibia haguodia botige we kigamya mwino riu ri mbere uko igwo nawe ukigamya mwino hanini ikatiriri kamuigua thii haria he njuki thii kare haria njuki ari kende mubange aboke kigamya mwino ti kujina maitho kigamya naguo nikuigwa taraigu uyu ndari na thina ni oguo uka ndukuhia riu mithondeke urere oguo yuga gitugo jimini uru riu ni njega riu ndarahia riu ri we nawe ururaga rita rimwe kuthi urathi nginya kwendia guoya gwe wa ni ngena guoya ndamura ndiraigua ndamura kigamya na garoka na gukorera ndam na ndirakimuria ni okay we gucia we rikio tahotana na atumia we acha ndikwero horo atumia hatina atumia edi ndenda gukubanga kimuhukoni kibanga aborekia gutugeithia good edi maitho macio makwa gidu atumia asa ndwa gitukire ndumaini muno one good kana kahe master acha riu ni uguo ni agira no twenderie guoya mundu uyu tarakioneka tario tarakioneka uyu ni ukaha macio tisha 15 15 ko kai ukunyite kiuka haha ndakwa tisha 15 niko tikura no na ndaku nikio kunyite ugioka haha beginning science
Oh. Ndakwa nyuma icio nĩ cia 15. Nĩkora ndakwĩrithio. Nĩgetiguo. Ici nĩ cia 20. Acha. Loko twarigĩtie na kũra twa. Rĩu thĩna waku werwo ũndũ ndwĩtĩkagĩra. Acha ndigwĩtĩkĩra tondũ ndigwĩtĩkĩra guo njĩra ũndũ ũrĩa werwo ũndũ ndũiguaga. Jimmy, ũkĩhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Baratha nĩ nyitanire nake rĩu ndiũĩ nĩ bunjo ndiũĩ nĩ kĩarĩire. Ona tũrakoreiga nĩ ũtukũ nĩ arauga mbu mũno ũyũ. Acha. Toro. Tigo guo. Arauga mbu nĩkĩ? Nyũmba cio nĩ mathirire twari. Na agacoka agĩũtario akaruta nguo. Acha. Tigo coto. Nĩndĩrahenania. Tiga maũndũ macio matena bata. Maũndũ mathiru. Nĩ tũrenda thoma. Rĩu rĩ Jimmy no mũraka. Tũrakĩra andũ. Mwĩtie ũũ tũcina. Kana atia matige utucina ni tukiugite riu ri mundu akigeria gukimenya uria agwituteithiriria mundu agugia karatha tonie kia giaku manyumba maya mothe wona tukionio ha no andu mahiturie construction account mundu akiuga giakwa ni giki ciongia akiuga giakwa ni giki amwe magicoka makiambiriria gwetha 30% amwe mamiethire hindi imwe cokanĩire hamwe aria angi methirio kahora nginya tugikinya hindi ya gutuika ati ni twambiriria gwaka aya urona tukihea handover haria handover hangi riu ni andu maraikara kwao magatigwo makiriha mbeca riu murigo wa gwaka ri ukamba ukameherera kamera wata gwiko kwina mundu nake wina kia kenda ciake cia gwaka cia gukomborithia national no tumateithagiriria kwata gukorwo nake wina mundu nake arenda gwaka cia kwendia national no tumateithagiriria na ni ikuongerera value kia giaku handu awendie kia gutuike ati no value ya ciringi 500 kana 200 ukugia ri riu wona waka nyumba ri ni ukugia na value nene na tondu raka na mbeca ciaku ri Promito ni maraguteithiriria uguo ri ni gukwagira muno makiria njoke ngithie na mbere na gwitangatha na kuga ati riu turi ona offer riu ni hinguru na offer ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ kuma mweri 15 March nginyagia mweri 15 April 15 to 15 kuma mweri 15 nginyagia mweri 15 rĩu twĩna offer ya mwanya mũno tuhingũrĩte na offer ĩrĩa tuhingũrĩte nĩ atĩ system wona yahingũrwo andũ kana wĩ wa Promito rĩu kana gũka wĩ mwerũ mundu wothe ũgũcokanĩrĩria ukuruta turekaga na andũ mathabu waruta milioni 1 kambuni ĩgakuhe 150 waruta milioni ĩngĩ 150 ũguo ngĩruta ĩmwe nĩ 150 igĩrĩ nĩ 300 ithatũ nĩ 450 inya nĩ 600 ithano nĩ 750 ithiĩte ũguo milioni 10 ni 1.5 ngori atĩrĩ oria tu thĩinĩ no mbeca icio kũruta milioni ĩyo ĩmwe ũraruta irĩ bihabu atĩa uraruta kana no ukena cio ciothe hamwe na no urute manuthu nĩ njĩra ya guteithĩrĩria customer ĩritoria mundu eragwo atirĩrĩ wona wagura ng'ombe ĩno ri na niĩ nĩ ngũkũhe gacaũ nigetha andũ magatigaga kuigua mwako tori mũritũ mũno akaiguaga mwako ri he mundu ũngĩ ũkũnyitĩte kĩ ni acungire ũguo nĩ offer nĩ offer nĩwamenya na ihenya mũno ĩtagwo nĩ offer gacanja mathabu mambia matimũrigaga andũ ngwete horo wa Promito ndaigua uri mwega mũno ndaigua igũrũ mũno atĩ waruta ciringi milioni 1 ũraheo 150 o harĩ milioni niĩ ngacoka gakiuga ũũ we ũrakirwo nyũmba 30% itakuota ugacoka ningĩ oroho ati ni uraheo ati wa 150 hari milioni oru gata kuita urauta kuota ya mbeca icio kuota ya mbeca urauta kuota ugacoka ukaheo ugaruta milioni iyo ni gwakira o hari milioni ni gwakira mundu satage kuigete wega muno arakuhe mbeca nyingĩ na kĩndũ waruta milioni iyo ni gwakira ni akĩrĩ ya gwakirwo akĩrĩ gwakwo keri agĩkorwo nĩ milioni 10 milioni 10 thingiri na 5 ici gĩkĩhingũra hardware na hardware nĩ nditũ mũno we wĩrĩga kũnyita 100 angĩkorwo nyũmba ĩno nĩ ya gũkomborithia ona nyũmba ĩno wakĩrwo
ona onere kuhuraga njeki to nyumba rumu icio nyumba ĩyo rumu icio no kopira koborithia oguo mbeca iria wĩrĩ tũrutage harĩa kanyamũ kanini ona onere kuhuraga njeki gũtakaigĩtwo wega mũno na rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ kambuni nĩ ĩhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na ofa icio it is very very expensive rĩrĩa twekĩra ũguo tondũ ihingũragwo system atĩ ĩgetaima ĩkĩhinga exactly mũthenya ũrĩa ĩkĩrĩtwo no na ithuĩ nĩ tugaga reke twĩke ũguo tondũ nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ aingĩ mahote gwaka wahota kwaga understand kaũndũ kamwe atĩ rĩmwe kũrĩ andũ maremagwo nĩ gũkinyũkia nĩ ũndũ wa kũigua atĩ mwako wĩ mũritũ mũno no rĩrĩa aigua atĩ he mũndũ ũngĩ ũrĩa ũnjetereire ndakinyũkia hanini he mũndũ ũngĩ nake ũnjetereire akaigua nĩ agũkinyũkia rĩu na ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ reke tũ encourage andũ aingĩ mũno tondũ rĩrĩa tweka analysis itũ rĩ tũkĩrũthĩrĩria ũrĩa tũrakĩra andũ 200 nĩkĩ makorwo matarĩ 300 tũrakĩra andũ 400 nĩkĩ makorwo matarĩ 500 tũrakĩra andũ 600 nĩkĩ handũ andũ 700 twarũthĩrĩria tũkona difference ũguo nĩ andũ aya angĩ othe rĩ aya tũtarakĩra rĩ na rĩngĩ mena kĩarĩ na nĩ atanyaga gwaka rĩ nĩ kũigua rĩgua mbeca iria itarĩ nyingĩ mũno akarigwo rĩu ngacokanĩria milioni 10 rĩ milioni 20 rĩ ngambĩrĩria rĩ no rĩu rĩrĩa aigua tekĩra ya mbere na nĩ ngũgwĩkĩrĩra rĩu akaigua ĩkainginyũkie na nĩkĩo tũrenda ku encourage members aitũ na njĩra mũthemba. Oh, thank you very much. Rĩu rĩ na namba no iria 07295656 nĩgetha ũhingũre construction account na maũndũ mothe makorwo me mega. Mweri ũtanarĩkĩra nĩ tũkũhingũrĩra ũyũ nyũmba rĩu na nĩgetha agĩe na mũciĩ wake nĩgetha aingĩre mũciĩ ũcio wake na tũkwĩre congratulations tũgeithie congratulations no ũrahĩa maitho rĩu Jimmy rĩ hena mũtumia wĩtagwo Mĩre wa Kamau rĩ nĩanjĩrire nĩ ekwenda nĩ ũndũ wa kĩhingũro kĩa nyũmba nĩ ekũhingũrĩra baratha tũkũbia na rĩu rĩ rita rĩrĩ Mĩre wa Kamau nĩ aratũririkanire ngĩenie nawe rĩu cinyite ũguo rĩu ĩyo ĩngĩ gũtigara hena mũndũ ũgũtwarĩra rĩu baratha makĩambe makĩo icio rĩu tiũre ĩkuagwo nako nĩ ũndũ wa gũikara ĩkĩrĩa nĩciĩkio ũguo ikũbia icio inegĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Simba tũkĩthiĩ kũhingũra nyũmba twambe tũcioe kĩdaria ũguo akĩrĩ kĩrĩa kĩrue reke twambe tũnyite akĩrĩ beru o mũndũ tũgatũnengere thuti agatũnengera kobia ici Rute no nguru. Etagwo Godfather. Mite na kuu miki na kuu. Ndugate. Ene etagwo Godfather. Niko kuwaga. We Simba. Eno ni yao. Eno Njiru. Uria nengerwo Njiru ni akuira muno. Munengere no Njiru. Eno good. Eno ni njega. Haya. Eno kwenda Njiru kana. Ena oeno. Nina ni Joel ko. Eno Joe Brown Eule baratha nĩ yaiga baratha nĩ yaigĩte yo neno ĩngĩkuonia ũrĩa gwĩkĩrwo baratha nĩ yaiga etagwo Godfather ate ũnĩ aria gĩthũngũ atũriga andũ Simba no rĩu matawa no mathondeke wega rĩu ya okay rĩu matawa na twĩkĩrĩre matawa as we continue rĩu mũndũ aigua nĩ akũhea nĩ enda ĩno ndĩrĩ kũndũ ĩtangĩcia rĩu rĩ ĩno na kongo kũrahĩa watarona njũkĩ kũu kũrahĩa nĩkuo tũbatiĩ nĩ Godfather kũhe ũhoro kende mũhe ũhoro wa ngobia ici ti ũmbĩtwo irĩ cianake ũmbĩtwo rĩa mũndũ wothe kana wĩ mwanake kana ũrĩ mũthuri ngobia ĩno ya gũtua mũndũ mũgima aiwe kare gũkĩruithia raruithia ĩno rĩu gũtirĩ twekĩra ici twakinya harĩa andũ makauga mara nĩ ta mamini ĩno ĩhana thuti ta mamini ngobia ĩno ĩhana thuti no ũrĩa aikara rona ona mũndũ ũkũgĩ ũrĩa athakarĩte mũtumia ũcio etagwo Mĩre wa Kamau na nĩtũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno we mũgwete oro ũguo atĩrĩ na tũrauga atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ta rĩu rĩngĩ nagoka atarĩ na andũ a kũmũtwara ũthoni handũ rĩ
na kumucirira ri Nito unaona chairman wa baratha uria horeire haha uguo. Ndona uria ethimira nyamu ta ucio riu ekirite uguo ni ndira gwikira uguo tareke ekire uguo ucio hana uguo kuhandira ithe tucoka na mbere kana Gaka ri gaka no gagwika ati no karute no kuria hi ni ka mbere ukaro ikero uguo unake gacanja rehire thina ni marukinyi Riu ri nake hena Isaac Mwangi ni ahete kanyamu kanini gakuhe baratha haha okay cia cigana wa ndugu kimathukia na mbeca ona eni Isaac Mwangi mbeca iria uranengerire ci haha gucia mabangite double ni cigana cia kinya you need to have 6 na Simba Simba uka na cia Simba ni cici Simba reke gunyitira ici ciaku ihana uguo riu na biria ndirakeneire wa Karitu Kamarigu atareka kuvia riu ri ni nawe tutirikanagwo kimuko ni tugio na muthuri ucio gwitwa Isaac Ngai amurathime nitocokia ngatho muno tondu kanyamu gaka watuhe na aretwa Isaac Mwangi Ate? ngai akora ngine Waisaka? ni cha Kamwangi Adi more ngai. ore magokumia Eka juge. Nya kenya beja cio ciako. Ata kwita Isaac Kamwangi. Isaac Kamwangi. Muhuko ucio waku uture onaga mbeca nyingi. Tamuri atiriri on part of baratha umira atiriri thank you very much indeed we are happy that you have blessed us taigwa gikuyu Ata teziru Mure thank you very much indeed very much. Thank you very much. Odhikiririe master tiwe Thank you very much. Mure thank you very much indeed we are happy that you have blessed us I did it. Thank you very much. Thank you very much. Mure atiriri kegwo taririe tigana ya njuki Kani mudhogu. Mure atiriri thank you very much we are happy that you have blessed us Thank you. Ndekeria uhage. Acha tako dura mahiri. Mure atiriri thank you very much we are happy that you have blessed us Thank you much. We are happy. Mwire Thank you very much. We are happy. Tano choda ni agwa. onake ndiranyita Ege gwire ngugi. Riu to hata ndi. Ugo ni igwo gakia. Iwe to hata tuli arutwo. hata Nugo to mi atuthomithia. sawe master wake riu ningi riu gacanja nake kwao kiganira ri aiko ni gakara kugia karute gaka riu nduri nako Ugo ni muthukuru atuhe. atiriri Ni kega. Tugwetere cigo citu. Riu Ni haeta ndaria wega. ngwendaga Gwetare. kuga atiriri wambere twacokia ngatho muno bona Isaac Mwangi ni tondu wa kuririkana baratha kihinda-ini giki na kanyamu gaka kanini waheana na ni kanene oni ningi ndanaiganira Kero tarutaiga wira ukanoga ona ungiho ciringi igana wagie gukenerera. Bwana Mwangi kanyamu garia watuhe ni tucoketie ngatho kanyamu kanene na ni gegututwarithia handu hanene muno kuga kanene na gokite o riria twina maundu kanyamu gaka ri gokite ni toramenyaga utumitwo ni mwathani ni njui ni muyi uria gukihana tondu mumembo mwe itu wa baratha ni atigitwo ni murwa nyina ni akwithitie ni ahurukite break the news mundu gwitwo Justus Njuki wa Kiroko ni arakwiriirwo na horo wama na mahutiko makwa mari ku Jumatano na akwiriirwo ni murwa nyina brother yake uria mukuru no chongo ari mukuru ni akwire mwaka wa 76 riu ni tuge Njuki ni tawe riu utigarite one na riu atigwe mwana wa Ngoriai no guthukia muno atigwo mwana utahikanitie wa Ngoriai no guo nduraria sheria ona utuke jaji riu ri o toria twikaga mundu uria wina gathina riria twagia kaundu ni tumunyitagirira niguo kana tiguo etikia
kamuigua nene ndetikia nĩaretikia nĩ tũrũgamaga nake tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo nĩ atigĩtwo nĩ mũrũ wa nyina aretagwo atĩa areitaga Charles Kiroko Charles Kiroko nĩ arĩkĩtie Charles Kiroko na tuwe mweke ũyũ na ngwĩciona tũngĩamba rĩrĩ Jimmy gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya tukiambĩrĩria ũguo no wega nĩ tũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ we Imba ũikare thĩ Imba ũikare thĩ kaĩ nũgamĩte gĩtigwĩtira yani andũ matakoa ũkira nĩ ũndũ tũkina bara ũguo nĩguo tũikaraga bara gũkũ aborere we kwĩrĩirwo nĩ tũkwenda kũhe ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ we na famĩlĩ yanyu na tũmwĩre poreni sana nĩ gũtigwo nĩ brother yaku na mwathani akĩmũhurũkie kũndũ kwega kũu ahurũkagia andũ arĩa ega na mũigue mũmĩrĩirio na nĩ tũkũrũgama na nyoka-inĩ yakakĩhana maithori nĩ mũthuri ndĩroĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ na akoretwo agĩikara Nairobi nĩ kwerereire famĩlĩ yake na rĩu tiga rĩu nĩ ũguo gũrakĩhanĩkire thutha wa gũkĩrwara agagĩkorwo atakĩrĩ ho na mũrũwe nĩ akũhũragĩra thimũ wĩtagwo Zakaria na nĩ aramuona nake mwana mekwaranĩria rĩu rĩ no tũheane ndũmĩrĩri cia macakaya twambĩrĩrie na master haha heana ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kuri family ya Njuki ni ũndũ wa gwĩtigwo nĩ mũrũ wa nyina niĩ nĩ gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya ndĩmwĩre atĩ mwĩyũmĩrĩrie family ĩyo ya Kiroko na Kiroko nake no ndĩmũĩ tondũ twagĩthomaga nao Kĩambugi hamwe na mũrũ wa nyina ũcio mũkũrũ wetagwo Maina na Kiroko nĩ mũndũ njũĩ mũno onake nĩ anjũĩ na rĩu ũguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩkĩhoya no hoire maikare na thayũ wa Mwathani na Ngai amarathime na o harĩa mũrĩ mũikare mwĩyũmĩrĩirie nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha ũguo Ngai nĩoĩ maũndũ manyu na nĩ makwagĩrĩra tondũ o ta ũrĩa kwerirwo atĩ Ngai mbere maũndũ maya mangĩ thutha niĩ ndirĩ na ũru ngenete mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo atĩ nĩ ndĩramenya nĩ yaũ nĩ andũ akwa arata akwa mũno ona Njuki tũkoragwo nake baratha hamwe na athuri aya angĩ Ngai amũrathime na amuonekanĩre matukũ maingĩ amen. Thank you very much nĩ ndũmĩrĩri ya macakaya twamũkĩra kuma kũrĩ mũmemba ũcio ũgwĩtwo Peter Gacanja kana master rĩu chairman nĩ ihinda rĩaku nĩwe wĩna mwaro rĩu heana ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ĩyo kũrĩa ti mahinda magĩkinya twagĩthiĩ akorwo hĩndĩ marauga Jumaine na majina Jumatano macakaya ndũheane ndũmĩrĩri koguo waigua master acokanĩrĩria ciugo wega kũheana atĩa ĩketuga we nĩ ũnyitanaga ũtanyitaga ndakĩnyita nĩ ũndũ wake na ndauga atĩrĩrĩ ito Jumaine na Jumatano twagĩthiĩ kuo ũrerwo atĩrĩ nĩ Jimmy mũndũ akwĩrwo rĩ nĩ aheanaga chance ya kũheana ndũmĩrĩri yaku yawe condolence message niĩ ndĩ na ũru nĩ maũndũ macio ma mathiko marĩke na mathi wega niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrauga kana atĩa kũrerwo ta mũtarĩrie ũrĩa ndũmĩrĩri ya macakaya thiaga ndũmĩrĩri ya macakaya thiaga atĩ Ngai amũrathime na amuonekanĩre nyue famĩlĩ ya Kiroko na mahinda mothe mũikare mwĩhokete Mwathani atĩ nĩwe ũgũtema njĩra na mwĩyũmĩrĩrie na mũgĩe na thayũ na wendani mũtũre na kĩmwĩre acokere ũguo rauga nĩgetha anyite ndũmĩrĩri ya macakaya gĩtũguo gakiuga gũgĩcokera atĩa ũtakiũĩ kuga ndũmĩrĩri ya macakaya karĩ atĩa chairman ũtaheana ndũmĩrĩri ya macakaya no igua kuga ũrĩa heana wega ta mũteithia akauga thutha waku auga ciugo nini ũkamwĩra agĩcokere nyie nake arore harĩa inyuĩ famĩlĩ ya Mr. Kiroko wa Ndungo uga Shadows inyuĩ famĩlĩ ya
Aya gicokere ringi nigetha umwire cokere. Niĩ bamĩrĩ ya Mr. South kĩroko wa Ndungo Andu kamwira ndugicokere we nawe Nĩ akĩrĩkĩtie. Kana nĩ ũrĩa auga nani ngauga. Good, rũkiuge. niĩ bamĩrĩ ya Mr. South kĩroko wa Ndungo Niĩ family ya Mr. South kĩroko wa Ndungo. Ngai amũrathime Ngai amũrathime. na mũikare matukũ maingĩ Kũbia nĩ akĩruta. Kana mũndũ ũrĩ ũkahakoragwo tari atĩa. Cokia kũbia. no tukona rigetha ukioneka akuruta ngobia ria turahe utarakioneka ukiruta ndumiriri Mũndũ ũtahutagio kĩra. Nĩ wona nĩ watekĩra nĩ mahoya-inĩ. sati mahoya ni ndumiriri ya macakaya Kana macakaya kĩtwo mahoya. ndũmĩrĩri wĩrora harĩa niĩ bamĩrĩ ya Mr. South kĩroko wa Ndungo Niĩ family ya Mr. South kĩroko wa Ndungo. ithuĩ tũrĩ baratha Ithuĩ tũrĩ baratha. na niĩ nĩ nyingĩtagwo Kamũigua Na niĩ njĩtagwo Wanjeri. nĩ ndatũma macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩyo Ndatũma macakaya kũrĩ family Ngai ĩyo. amũrathime Ngai amũrathime. na muonekanĩre Na muonekanĩre. na mũikarane mwĩna thayũ Na mũikaraga mwĩna thayũ. ona wendani Ona wendani. maũndũ mothe mangĩrehe thĩna mũkehoka Mwathani Maũndũ mothe mangĩrehe thĩna mũkehoka Mwathani. kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩ Na kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩ. gwĩtĩkia gwaku Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone nĩkuo gwatũma ũhone. nake Jesũ akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ Nake Jesũ akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ. oya kĩbarĩ gĩaku Oya kĩbarĩ gĩaku wĩtwa wĩtware. ũguo Ngai amũrathime Nĩguo Ngai na amũrathime. Na muonekanĩre muonekanĩre. onake njũkĩ Onake njũkĩ Ngai Ngai amũrathime amũrathime. tondũ bamĩrĩ ĩyo nĩ yao To family ĩyo nĩ yao. na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũtũma ndũmĩrĩri Nĩtũkenete nĩ ũndũ wa gũtũma ndũmĩrĩri. na Ngai Na amũrathime Ngai amũrathime. ni ni chairman wa baratha Niĩ nĩ chairman wa baratha. na ni ndatigania na njohi na thigara na njiri Niĩ nditiganĩte nacio ene wothe. Niĩ nditiganĩte nacio. Wene ũrĩ ũcio nditiganĩte nacio. Wene we ũrauga. Niĩ ndikwĩra kwaria mahe ndĩ mũthomu. Hũrĩ. Niĩ nditiganĩte nacio. ng'ota gũtũma Nditiganĩte nacio. ndutigarite nacio kibere ndutigarite nacio Itagĩkuĩte. Nditiganĩte nacio niĩ. Ũcio mũndũ atigaga akua. Na irio cia kũrĩa. kibere ni chairman Niĩ nĩ chairman. wa baratha Baratha. riu ri ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kanyamũ gaka twaheo nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Isaac Mwangiri ona gatatanathiĩ mũno rĩ nĩ ũndũ wa ũguo njũkĩ arĩ na maũndũ rĩ na nĩ arabatara kũnyitĩrĩrwo rĩ na arĩ na mũrigo wa gũthika mũrũ wa nyina rĩ mũreke tũmũrekere tũmũnengere ahote gũthika mũrũ wa nyina nĩgetha ahote kũgũra ithandũkũ na ahote kwenjithia irima na ahote gwĩka maũndũ macio mangĩ. ni na no njitikanĩrie nawe tiga kũhũra mbomu mũndũ aneagwo amba akũnea indo ciake agacoka akerwo kuga atĩ master niĩ ndiarĩtie tondũ we nĩ njũĩ nĩ indo wetĩkani noguo baba Zem Kagoni arauga baba Zem Kagoni ye nĩũretĩkania noguo arauga na kanua kĩũria ũrĩa aroria ni tondũ ndandĩkire member wa baratha mũnjĩtĩkĩrie nani rĩu heane woni wakwa kũri ndũĩ Jimmy nĩ aikia ũhoro bũrũri-inĩ tũ discuss ũhoro aikia ũndũ ũmwe tũngĩetĩka Jimmy nĩ rĩrĩ nĩ tũbatiĩ gũ support Njũkĩ tondũ nĩ ũmwe witũ tondũ tũikaraga ihinda rĩrĩ tũbataraga mahinda-inĩ me mothe na ũmũthĩ nĩguo aratũbatara mũno tondũ nĩ abatara gwĩthika brother yake na mũndũ mũrikanĩtie na brother yake nĩ mũndũ very close niĩ ona no ngiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ bata mũnene tũgĩkorwo twĩ naguo ũmwe witũ agĩcakaya niĩ ona nĩ ingiuga ona ithuĩ ũguo ũraiga rĩ akorwo nĩ irio rĩ nĩ irio cia kĩ ũrĩa ũngĩ akuĩrĩirwo tũtingĩringithania gĩkuũ na kũrĩa rĩu chairman ke ũnengere Njũkĩ nĩgetha ũmũrathimĩre ũmwĩre ciugo iria Cigana rĩu. ndũkĩrore Itharũ. nĩgetha ũkĩmwĩre kĩrĩa wamũnengera kana ũkonaga atĩa woni waku we master
Ukona gake. Tondu indo ciauma harĩ inyuĩ na nĩ inyuĩ mwaneana ngũkiuga atĩa? Korwo wĩna woni uga. Ena woni ndĩ tũrakĩarĩrĩria. No kwaria tũraria na nĩwe to nginya uge ũrĩa tũroiga. Woni waku no nginya ũheo Kĩongo nyitwo mũrikani na cio. Njoki ũrĩa gũgũthiĩ. Cokia. Statement ya mbere. Na mũthikĩrĩrie indo ici ciraneanĩtwo nĩ mũndũ. Ahe baratha. Mwaigua. No itirokĩte direct ithiĩte harĩa. Ũguo ithuĩ nĩ kĩrĩa twaneo mũndũ arute kĩrĩa kũruta anengere ũ. Nĩguo nĩguo kũrĩ no ti kũmune ciothe na akorwo nĩ gũkĩmune. Tondũ kĩndũ gĩkĩ kiumĩte direct kuma harĩ mũndũ na kĩnetwo ithuĩ baratha. Ũguo we nĩ ũndũ wa macakaya mũndũ nĩ auge atĩ kĩndũ kĩrĩ na nĩ ngũneana ũrĩa ũngĩ auge kĩna. To kĩiguithanie tũrakĩna kĩiguithanĩrie. Wakiuga atĩ mĩrigo ĩno te njũkĩ. Niĩ ndiakwĩrĩirwo harĩa njũmbe harĩ kĩndũ mwarutire. Rĩu njũkĩ nĩwe mũno. No wagũkwĩrĩire hĩndĩ ĩyo. No wagũkwĩrĩire. No wagwĩrĩire. No ũcio wakuĩte harĩ we. Mũtumia wa my cousin. Rĩrĩa mwacokagĩra nginya we nĩwaiguire na nĩwaiguire gũtirĩ katũkona kaigana ũguo mwarutire. Rĩu atĩ mũtumia wa kazi. We ngũri atĩrĩrĩ no ũringithanie mũrũ wa nyũkwa na mũtumia wa kazi yaku. Mũtumia wa mwanake wa my sister mũtumia na nĩkuo ndarĩ rĩrĩa mwarĩ kũrĩa mwagũragĩrwo buti. Atĩ wauga nĩ tamũcokera rĩngĩ. No wakuĩte. Ndauga mũtumia wa mwanake wa my sister kũrĩa ndathiĩte kũrĩa Njũmbĩ. Buti ĩno rĩrĩa mwagũragĩrwo kũrĩa we bunda nĩguo na ndiokire. Na gũtirĩ kanyamũ ona kaigana ũguo na nĩ mwaiguire. Nĩ atĩa wa mwega na wa mũũru. Ũkona atĩa twambe tu. Ndikona atĩa niĩ ndakwĩra ũrĩa mwekire. Nĩgetha mũmenye. Ithuĩ ũrĩa tũigane ithuĩ ũndũ mwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ niĩ Jimmy nĩkĩnjarie master nĩkĩnjarie. Tu thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ amba ũthikĩrĩrie nĩkĩenda mweke na njarie. No nĩkĩenda njarie. Tauga ũkĩmũmenyithagia atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo Isaac Mwangi ndarĩ kĩndũ aheanĩte. Ndaheanĩte hĩndĩ ĩyo. Icio ready kũheanwo ciaheanwo. Ona ũmenye nĩ atĩrĩrĩ o gĩkundi ona nĩ kĩrĩ mawatho matĩrĩrĩ Jimmy. Tarĩu ici nĩ gĩkundi thia ici tũthiaga cia wĩthike wĩ muoyo. Mũndũ eragwo atĩ ũngĩkua no ũthikĩirwo mamu wanyu na mwana waku. Tondũ rĩu ũngĩhingũra mũrango ũcio rĩ mũndũ arĩthiaga gwetha rĩrĩ mũndũ arĩthiaga gwetha kazini ya kazini yake akarĩ handũ harĩkũ. Arĩ handũ harĩ. Na tũtiakĩhetwo hĩndĩ yo mũnene. Ici nĩ ciaheanwo nĩ Isaac ciakora maũndũ. Korenda kwĩita. Nĩ kamũrathi kau niĩ na ũyũ nĩ ũkwaria. Rĩu rĩ we chairman tatuo cira ũyũ. Ithuĩ master ndauga. We aiga atĩ we kaĩ ũtuagĩrwo maũndũ mothe nĩ chairman. Nĩ ndatũrauga atĩrĩrĩ. Ndakũna tũnengerwo tũmũnengere kĩrĩa tũkwenda kũmũnengera tũmũnengere. Nĩ tondũ ici nĩ mũndũ ũtũmĩte. No ndaratũmĩte direct kũrĩa. Master ngũrie. Ndũgĩte kwĩoha mũcibi. Mũndũ wa mũhoto kwĩoha mũcibi. Nĩgetha akaigua hũna. Mũcibi ũrĩkũ? Mũcibi wa macakaya. Nĩohe mũcibi. Ũyũ nĩ aigana meohete makagwa. Ndũgũra kwĩoha mũcibi. Tiga ya mũndũ wa mũcibi. Atĩrĩrĩ tũroria atĩrĩrĩ. Ya mũndũ mũhutio. Tũroria atĩrĩrĩ. Haya tanyita ciaku. Abo ndugĩkĩre ngobia rĩu no Ĩkĩra ngobia. Ngobia mbeca. Aba igĩrĩre ngobia kĩmwe. Ndaigua. Aba ikĩre ngobia. Tanyita ciaku. Tanyita ciaku. Tanyitĩra cimba ici. Ici nĩ cia njũkĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ. Tamũhe cia macakaya. Kĩakuire. Nyita kĩndũ ndahea nĩ mwake ona tandĩ kĩndũ ndahea. Ndakĩheo kĩ. Ithe tinyo mwĩna mbia. Korwo ndanaheana. Gako ndangĩakĩheana. Orakĩo tũraheana nĩ mbeca ũnyitĩte. Mũhuri ũcio ndanaheana kũngĩathiĩ atĩ. Inyuĩ mũhetwo to nĩ aheanĩte. Tũmenye atĩ amenya handũ ũngiuga ndũrĩ tondũ ndio ndangĩkĩheanĩte nĩ. Rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ. Haha nĩ harũmwo matano. Ai no agũthikana. Nogũthikana makwa maigana. Tamboneana ciaku chairman No matano, ona ngona no matano. Matano. Eni.
ndumunegi kamure ndori ungiage guthikana kana Rĩu ũrakĩenda kuga Ũtaramenya nĩ kũhiũ mũno. eni gwake hiũhana nĩ kũheo twaheho ngumune Kaĩ matano ũcio nake atakũmenya nĩ twaheo nĩ kũhiũ. mukinyiri onako mutigũkĩmuhe mĩtĩrĩ mutikĩmuhe mũtĩ na matano Tũtigwo nake. nĩ mwaigua mwana ũyũ atigwo arĩ wa ngoria matano kaĩ mũteciragia ũhoro wa ciana cia ngoraia andũ atũ tũtindana na Mũndũ inyuĩ ndena haha. mũndũ Niĩ ngũruta mau. matano nani ngurutwo matano we ni eni Tũrĩ na ũrĩa tũneane mũtĩ. muti umwe muti mukinyiriei mũtĩ basi Aca. O mũndũ akĩmuhe mũtĩ mũtĩ ũmwe mũndũ ũyũ ahota gũthika Simba tukumune matano Simba. tukumune matano ndĩmona ciaku ithe tiguo njũkĩ no neneana ũrĩa Simba neneana neana ngiri mũtĩ munengere mũtĩ Simba neana mũtĩ nejo mwizu yizu kuruta matano mũkĩruta matano na Simba aruta kĩrĩa Chairman. nejo mwana ndakiraga atĩrĩrĩ chairman nejo muauga rĩu auga ni rauga matano atĩrĩrĩ kaba ũthiĩ ũkanyue njohi ũtigĩtie acha tigo thondeka ciro cio neana chairman munengere ndimuni muti mũnengere ona wenda kũmĩnengera ĩrĩa kĩrĩ we gũkwĩra kumnage nino matano ndiramune mũnengere Matano- ngiri matano mũnengere anengere. ngiri munengere mũneo ehe ni mudigumune matano giti matano aca mũihũrĩrie ngiri nĩagũgĩthikana ni kumune ndakya kumunengera na nire kaite kindu kingi atakeni ndũĩ kũngĩaga good nĩamũnengera ngiri na gutigwo muri Ĩni. muhuko mutheri ĩno nĩ ya Simba ĩno nĩ ya kamũigua master tũnyitĩre mũndũ wa nyũmba mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa master nĩauga onake eohe mũciri eoha mũciri haya chairman ngugaga atĩrĩrĩ ĩrĩ ũkũgeria kũgayana ngano njĩrĩ ndũithuĩ tũtirĩ kĩndũ twaheo na ngũgĩ Simba ekwanengeta mũnengere ici Simba tambone tweherie ici tiga gwĩka atĩ ngugaga atĩrĩrĩ na ithuĩ no tũkũbatara kũnengera mũndũ ũcio kĩndũ ĩthĩ tiguo rĩu ngauga atĩrĩrĩ we ũrutĩre ngũgĩ matano nake rĩu master andutĩre matano yuru kunigi Ngĩruta rĩu ingĩ. ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twaruta Cha. Ngĩruta niĩ hakwa. Tondũ na gĩu nĩ gĩthweri. acha acio ni wathira ni njũria atĩrĩ nĩ gĩthweri na mũndũ ũrĩa ũngĩ Wenda wĩtĩkĩre ũtigwo ũguo. wenda kuga nĩ gĩthweri ũyũ ndakuĩrwo nĩ mũratha yake Gũthaka na mũtĩ. niguo Mũtĩ mũgima mũndũ arutĩte. kĩki atĩrĩrĩ ndũgĩmũkombithia ga gũcokeria Aca. Ona ũkombithia niĩ. ma jimina Ngĩruta ingĩ. Ona niguo jimwe Ngĩruta ingĩ hakwa. Weri. We ndwagĩte mbia na wo ndagĩte. njagĩte ndutĩte kũ mbeca ndutĩte kũ aca ĩhĩ nĩkĩa substantiate ĩhĩ nĩkĩa we mbeca ndũraiga twĩna mbeca ciĩkũ Ciĩkũ. Ona kanuma mũkĩnako. nĩ tũgũkĩmumania tũgwĩthikana na kanua tũgĩthikana na kanua andũ arĩa manyitĩte mbeca haha nĩ inyuĩ Aca. Gũtingĩthiĩ niguo ciĩrwo. riu Tũkuga atĩrĩrĩ. nĩiganirwo nake ndĩgũkombithia tũgũkũ tukugutene matano Niĩ hakwa nĩ ndareo. wauga tumuongere ĩni matano tondũ rĩrĩ rĩu ndĩrenda ũrore atĩrĩrĩ ta rũthĩrĩria handũ haha Rĩu wewe ũrĩa mataga gũkĩreherwo mbeca icio rĩ. akĩrĩ maũndũ ciakora Ndekire na wega. ithe ti mũtino ciatũkora ona ko ndũgũkĩrehe ithuĩ tongĩakĩhe ũyũ mbeca Ĩni ta mũrata ndinacio no ingĩkĩaga ingĩmũhe no rĩu to wĩna cio rĩ aca kaĩ mũndũ wa gũgĩtigwo na ki to mũtuĩkire mũtũhe kanyamu ũgwĩtigĩrwo matano tiga matano matũ mangĩka atĩa no kũrĩa ũmũthĩ na rũciũ ona matingĩkinya niĩ ndikũruta ingĩ ngauga nĩ tuiganĩrio tũthikĩrĩria kĩhoto mũnengere mũnengere akorwo nĩ ũkũmũhe aca tũkuga atĩrĩrĩ na nĩkĩo njũmarutaga igana kauga ndakũruta kĩndũ kĩngĩ akauga nĩ aregana ararutaga 10 shilling rekei tũcire o njamba niĩ ndarega hakwa yani mũndũ kei tũcire na kĩhoto ndoria atĩrĩrĩ ithandũkũ nĩ mbeca cigana rĩa mathiko rĩngĩkinyia takĩ hena mũndũ twagũrire ithandũkũ hena rĩmwe na rĩakinyĩtie ngiri ta 8 rĩrĩa rĩ thĩ mũno rĩrĩa rĩthĩ rĩu tondũ nĩ ngiri 15 okay no nĩ ngiri kana rĩa standard ngiri 25 ngari ya mwĩrĩ rĩ yũke mbeca cigana mĩkĩre ũguo rauga ngiri 20 rĩo na andũ rĩo aruta kĩ amba ũtige rĩu twambe tũtare mathiko ono ndaruti amba ũthikĩrĩrie twambe tũtare ona angĩ mathiko no marĩruta ndũkĩreke tũkĩmenya nĩ cigana tũtigĩcanjane wa kanini kanini kauga gatune nĩ mwamũkanĩro atĩrĩrĩ tũtiambe tũkĩmenya ona nĩ cigana ithandũkũ nĩ rĩekĩrwo ngiri 20
we chairman ngari ya mwiri kuruta mwiri Nairobi kumirehe gukwigirihia ki we ni gukoragwo bara Thibitari ĩtagwo Rufaro. Hena biro ya thibitari? Hatigiaga. Aborere master. Umenye tukirikiririe. Ino cio tukirikiririe uyu ari korwe na guku thutha ni kuria. Coka mbere. Coka ki. Ni pesa arorira ino. Coka master. Kira ngine yanire. Flash ro tuguteithiriria njuki. Ndori turabanga mathiko. Toginya tuteithiririe njuki. Kana muti. Atiri wagira kana muti. Unega ni te muti. Utagigithikana. Ki. Kakire ni nyiki giria muti. Utikuhura kamene. Wagithinikireria mundu ringi na ndari kindu tani no ri ungi. Atiri. Turore hau. Turauga atiri. Hau ni nyumwagirwo no. Tukunyitanira uri. Ati ndia bagirwo kuruta riu. Ni andu angi macio mena mahinya ona ni inyui. Ari ku tutugirire ku. No ha no wairuka na mbeca haithe tinyo wairuka na mbeca. Kana mbeca kuinuka ti horo. Haya, ni twakira ithanduku ni 20,000. Ngari ya mwiri twamihe mbeca cigana? Master. Mathabu macio ng'ugwika. Tumihereri, tumihe 10,000. 10,000. Haya, kwina mbeca cia mochari. Mbeca cia mochari cigana Simba? Mochari ateko njuki. Rufaro Muranga. Nairobi. Rufaro. Ona mihe nayo 10. Ni 10. Haya, urauga kabiro ga thibitari kahana atia njuki? Biro. Mundu ucio akomete hakuhi mieri hakuhi 3. Mieri 2 nuthu. Wetugwetete 3. Uguo urona tena. Thibitari cia Igikore mbeca ta cigana. Thibitari cio hindi ire goro. Nduka icio nĩ thibitari. Ũreciĩta mbeca cigana? Ire goro. Nĩ igĩ. Iroka mbeca ta cigana? Rĩu angĩkorwo kũndũ kũu ndĩgĩandĩkagĩrwo o mũthenya 3,000. Na akomete kuo mĩeri hakuhĩ 3. Rĩu kana iroka hakuhĩ 90. Okay, 90. 90. Haya, ni andũ nĩ makarĩa? Andũ no makarĩa. Akwa ũkĩrĩa nĩkĩ? Marĩa irio cia irima. No mage kũrĩa. Na marĩa magoka na nda. Cia kumagara. Haya, irio cia irima rĩ ta mbeca cigana? Irio cia irima no marĩa ta 10,000. Nĩtũcihe 15,000. Iri cingi cia kurio ni muingi. Mararĩ ukira mbeca igĩtũ. Cia muingi ni koroto hakuhĩ 40. Wĩkĩre haya cia Nĩ mũtigakorwo kuo. Inyuĩ. Kari ithuĩ tũgakĩruga. Rĩu atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũnĩ indo cia kũruga. Irĩkũ cikĩrĩ ha? Iria cikoragwo na cia thitima. Aca kĩrĩ cio tũrenda kũgũra. We nĩ ũkaruga we. Nawe nawe. Tiri turugaga nĩ icio nĩ indo citũ na icio nĩ citũ, icio na cia nĩ citũ icio nĩ waciona Jimmy, icio nĩ tũrĩa nĩ citũ. Icio nĩ hĩndĩ twekĩra irio cia irima. Irio cia cio nĩ makũruga na citũ no tũkũruga. Nĩ wanyita? Cia 50,000 cia mathiko. Haya, tũrĩ hamwe. Yakwa cia irima nĩ igũka 15. Nacio cia irima cia andũ aya andũ magaikara tũmakoma ogaitheri o ĩrĩ o harĩa warĩ. Arĩ ho gwĩka atĩa? Citũ nĩ rathima. Citũ nĩ hĩndĩ ciothe nĩ racima. Nĩ racima citũ hĩndĩ ciothe. Makoma magĩũka ĩ. Ngiriga mbeca nĩ makarĩa. Kũrĩa mũtheri. Irio. Irio. Ngirigana. Umete Nairobi. Kutuke ngirigana. Ngirigana nĩ abantu. Haya, rĩu rĩ tũkinyĩte ha. Njĩkĩre irio 50 kana ngirigana. Irio nĩ ciarauga twĩkĩre ngirigana. Irio cia Nairobi. Irio cia Nairobi kuma 150,000. Nĩ ciongerera. Tũmwĩkĩra 150. Ona mere no. Icio 15 nĩ cia irima. Haya kĩgio kĩndũ kĩngĩ. Tenti twĩnayo. Na hama.
na ngari ya na igoro tarite hama ni tute emari na fabricade sio tu sie grade 50 kule hama igoka ne mwe emwe wake mari kimai ndo mwe emwe kama wake igo kabisa tasigana hama icio icio nacio ina mbere cio urona tariki tuta hama emwe hama emwe ndigweciria ni gutiga kuma ngiri teno yake mende gutiga kuma ngiri 5 hamwe na iti ile ikama kodo kuraihu na ni sigana hama ate na ikodo sigana hama iroka hakuhinya kai mona tawo kado igana go kado ige ocho moro goto jakaria uga go akoko na ndu hakwe 300 aria goka namo tutagutara tatarite aguku aguku tutitarite aria goka namo na aguku na urona tare igana goko namo na mokyo andu ta 200 kana mokyo andu 500 tukamere arutiani ugamere we hamwe na maria hamwe na cia anya irobi nete meri magoka kwe mana ma 50 mana ma 50 leo mana ma 50 icio ni hama sigana icio nacio ke hama hakwinya icio ni ngiri 25 ni ngiri 25 hama plus transport yacio ke ngiri 5 cio ke ngiri 30 na ngiri na transport yacio agucirehe leo ri andu 500 ri ndungimaririo tare na kamero ni andu aingi muno no gia kimero gikakomboru ni ta pesa sigana uri kimero ndingimenya no kiro na pesa Chairman ni ta pesa sigana kimero sina pesa ona sisio kimero icio ta ke pesa kuma ngiri nyingi kuma tamirongo eno kimero na ebo ukagira maundu cumbe iyo ni cannabis iraria thiini waku no kaheirwo igiri gito ikinyie nyamwe ya radio na kinanda kiu gya kiria gya kuhura kihuragwo ni andu acio gito gikinyie eni ogo tukire pesa sigana ta 40 ngiri 40 gikire eni no gini gikukinyia ile ingisi mathate plus 40 ciuke 70 ni turatangathithia inoro na ka radio ini ni andu mamenye no gia aigerio kure inoro ini inoro no nginya igere ku igera aya akore hiatake uko uwe na tangathithia maita meri arihio ta ngiri 30 kana vote tuwe ta ngiri 30 ta ngiri 30 cikire hau haya kuri andu aya kurangira ngari ni tukamariha tukurukwira o ndarangire ndatuhio wira wa kurangira uhoro ucio ukio thii akuri uratuhu wala tugia gutira togia makirihio kanyamu kanini iye ta sigana ugia rauga ati kani ugakirungira tutigutire tukiriha gwika atia kani ugacirangira ai gukirangira ni gukihota wena ndina wera ura ciani ndina wera kamwera kau kamwe muraruta ni ndamera maingi no ndithie iguru no ndithie kura kungi inyu no gutire mukijira maundu maingi oni ugakwa wi busy ndeuga ati maundu mothe we nduika cia we rangira ngari muthenya ucio gukirangira atia abohore master bohorere rangira ngari tika ngari cene tikaiyo acha ni ringihota wira ucio no igwarira ugakirihwo Tiarati akurihwa ndikura kurihwa no igwarira uga ni mawira macio ndingi ntimakwa we ithe tu uheaga njuki wira wa kurangira ngari turangire mukorwo ni itherå rä muno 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 ngarangire ngari niä ikamorangire mundu aiya kama kwa mahana atia gitogu githakia ukarute wira uri kumuthenya ucio mundu arangigira ngari yake ni ngari ta wothe ngari ni gukirangira uguo rauga acio magokara ngari barangire ciao keuga ndutigo mundu agukara agwa gukirora na makirikura makirangagira ngari ni izi no urarega kwirutira muthenya ucio tuteithiririe niki kare ucio wega ro tukere no guna na tuturaga mabera macio mangi mothe kani nduri wedu kani ugakenja irima kana akiruge tiogua tiga itheru nguruga ni ndugaga nie lego atire tutigo tora tuteithanagia gugu tutirikanite na tuweka na tukareka maundu macio tora tuteithanagia akore irima tugakiambira gũkia tĩri ndagĩka 5 akone mathama kũrangira ngari ciake cia magokagenie ai giriti na rangiri irima tina ngari ciao tio tukua twethe andu handu hautire tukiriha twethe na kũrangira eni tiguo ngirakiuga kana umwe witu no ndu hindi yo ni njuki utugaga ikiugo no ru no igwa njuki no kwira na we tũraigo kamurugamira muthenya ucio urangire ari we acha ni we cia ni maundu macio ndiraigua master we ukaruta wira uri aterere ndire nguga kaundu
Ngai atiriri. Ndio twenda kuona budget yoka ki. Ndimana riu. Muthenya ucio ri. Barathari tugakorwo kuo. Ni undu ni mundu witu wonete ri. Wone natigwe wika. Na riu ri. Ndai na muru wanyu. No nginya tumurugamirire. Ona andu mone atiriri titherũ njuke andu aria marĩ ha uguo horo wa ngari ũũ ndangĩonana nayo ngũrĩni ĩringanaguo rĩu wa mũrũ wa njũkĩ nĩo makarangĩra mũrũ wa njũkĩ ũrĩkũ akĩrĩ nao andũ aciao kaĩ njũkĩ ũrĩ ciana tũtiũĩ ya marũ wa nyina na andũ aciao akĩrĩ makuĩrĩirwo gũtigarie nĩ gũkwetha gwangĩ wega ũtangĩetha niĩ tongeheirwo wĩra wena kaingĩregete ona tukinyĩte budget mbeca cigana twingiri magana mana nĩkĩ tũtekĩrĩte rĩu nĩ tuge kĩrĩa kĩgĩko kĩriganĩire rĩ tũgĩkĩre icio cigũrũ tũihũrie cioke kĩ ciĩmana ciĩmana tuongere 10 kana 20 nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũngĩriganĩrwo rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ ona we master tondũ rauga rĩ ena mũrigo wa 400 ma gũthika mũrũ wa nyina na no ithuĩ twatara haha Fio mũkũmũhe ngiri reke nyambe ngũcokeria nĩ gũcokeria maũndũ mangĩ nĩ gũgũcokeria ndĩragũcokeria tũngĩamwĩra ũrĩrwo ũguo no rĩu nĩ ũndũ nĩ ateithirie thikĩrĩria nĩ ateithirie kanyamũ koneka rĩ cokerie Ngai ngatho tondũ ona ithuĩ twĩna thĩna tani ndĩnaguo ũtagĩkuĩrĩirwo karĩ gũkuĩrwo ĩ kũhũta indo kiuga gũkuĩrwo ĩ ng'aragu nĩ ũmenya nĩ ĩroraga andũ ũngĩkorwo ndũiyaga rĩ ũkiraga ũguo rĩ ndũiyaga thikĩrĩria ndũiyaga na nĩ irarĩo nĩ wathi mũkawa-inĩ akĩũria irio na mahĩtia no nginya angĩũka no cio na thikũ no rĩke rĩu rĩ arathikwo atĩa wetia manina no igua mũrigo ũrĩa makĩria ingĩthondeka ũhoro ũcio karĩ o inyuĩ mũkũruta andũ makai atakĩrĩ andũ angĩ aceraga nao na acera na karĩ o haha ũrecia njũkĩ ũyũ haha matakĩrutĩte acio ngeithi matirutĩte tata mũrika nĩ arutĩirwo tondũ akĩrĩ haha njũkĩ kana nĩ ũhetwo mbeca nĩ andũ acha aiga ndarutĩirwo yaheirwo hau o gĩkĩngĩ gĩkĩngĩ tige kinyu ngiri naiguo na ndari gũkorwo kĩmariĩ ũndũ ũhithaguo atĩ mũndũ ũcio ĩ ndarĩ memba wa mũhĩrĩga rĩu nĩ moigo mũtingĩrekia mũndũ wa baratha wetia ona andũ arĩa mekwĩragwo mangĩrutithĩtie acio matiraruta naigua andũ arĩa kuugaga mangĩruta nĩ mauga mũndũ ũcio ti wa kĩama mũrenda ũrĩa ũngĩikare na mwĩrĩ karĩ ithuĩ tũngĩthikana no ũngĩgũithikana tũngiuga tũtigũthikana tũrege rĩu tũmũtigĩre mwĩrĩ angĩthikwo nĩ kanjũ tũtathikwo tũngĩhirwo angĩthikwo nĩ kanjũ tũtigwo tũngĩhirwo ĩwe ũngĩkua aca niĩ nĩ njikare ũguo gũtigwo tũngĩhirwo nĩ mũkĩrĩire maũndũ maingĩ goro nĩ tũrĩkirie mũcoke ningĩ gũcoka na thutha ya kũrũria ũguo ũraroria nĩkĩ ti kũrũria ndĩraroria mũnengere ngiri ĩyo ĩngĩ tũrĩkie aca niĩ ndĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ tikaigua rĩu itherũ niĩ ndĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩraruta goro nĩ tũrĩkirie mũcoke na thutha ũndũ ũcio ti ũndũ wa itherũ tũteithanie timũthike tũrateithania na mũtiraruta kĩrĩ ona ingĩ mũtakĩrutĩte mbeca ithu twaheo no mbia rĩu akĩrĩ nyũmũ ciagera harĩ inyuĩ ũcio nĩ ũtarĩ hondu mũthiru ciagera harĩ we menya maku ũcio rĩu nakuĩte na wakĩo gathira gathira rĩu nĩ twĩna thĩna ũcio akĩrĩ na thĩna nĩ mũndũ ũgĩthirĩte wake we tiga kwaria ũguo aca akĩrĩ mũthiru amũria atĩrĩrĩ ũyũ twaneana rĩ nĩ magũtũhe gĩa kũrĩa o rĩu tũneane tũtũhe gĩa kũrĩa no ti cia mũthenya ũmwe mũtĩreheire iria ngũkĩte tareheire icio ngũkĩte nacio ndikwenda tikũrĩa kaini arĩ ni ndĩna ndanyĩki na ndĩna bamĩrĩ nyoneire kamũtukara ũkĩnenge irio cia mũthenya ũmwe arenga meke atia rĩu reke twarie mũrenda njũkie kĩrĩa nĩ kũhiũ mũno andũ aitũ amba tige gũkuĩrwo tondũ gũtiũĩ nduka-inĩ rĩ nĩ ma mũndũ nĩ athiaga agakuua indo
Umuthenya ule ungiuga. Ikai baratha eno. Baratha eno ni nditu muno. Riu ndiamenya tugikara tondu riri. Niona ona hindi twathika cucu wanyu ri. Ndageririe kumera marute makirega. Tulu tugikara. Tugikara uguo. Ndi amwiro uhoro ajumbi. Ono uyu ni mwamurutire uyu ni mwamurutire ari na kiundu kirari kirito haha. Ke. Ndiria muri murute mukirega. Kana mukagerire hari ithui. Ndakimurie murute mukirega. Iri ukagera. Kirute. Kakegera tuguitigwo guo. Ona ni gakegera ni twakiruta kiri hinya hinya haria wakinya. To ona ungikirio guo ikiriria. Kana keguire twaria kahora. Ona ndungiguira hari mundu ugutumanite. No nyamu icio ngioirio nengerio ria. Na ndugatuire ithui. No ni kwamba kugai hari mundu neanire ri. Barabari. Ukwenda kunjira ngirira mwana nyama. Riu nake uri oneanire. Tigo uri oneanire. Uri oneanire ndakuneanaga ki direct. Togure mureka. Onake ndegwikena akiona. Riu uri oneanire ri. Ni uri oneanire. Eta Isaac Mwangi. Isaac Mwangi ni uyo na no ahutio ringi akiuga atiriri angiona mwana yana kanyamuge. Na akoyanaga becia mathi. Atiriri. Tunahania beca akoyanaga becia mathi kutututuleane. Akosi umasia muri. Ndumutianirire. Tuneane. Akoyanaga becia mathi kukani citu. Yezera yurago kuya. Niko via toma mborore. Ona ya mene nyama. Ucoke ometunye. Kanyoni ne kanyau nyama. Ne kanyau nyama hare. Uke ogatunye. Riu ri. Ni tuta matano. Koroni mo kwetaga. Mutingiranire muke uwo niguo kuma raiti. Yoti kwamba kuga hari mundu hahai na mumucokeria ngatho ni amune kanyamu niguo coke muge wirenda gwika atana kanyamu kau atigirwo nako mwake na ira muingi mundu witu akareta amaki wenda wikate aracio we ciakwenda ni ciakwa ni kinyicio ni ciakwa cianyu ndimuneire ciakwa muragicugia atiriri ciakwa ni yanire tukugaga atiriri acha tiga kuga ciakwa ni yanire Ena yokeru mundu akate ni gahana ni kiria ni nyamreta gore kiria 25 ibuku ni gore atiriri kamera kaba kitwa kigira kamera udama kino wagai gukira kamera ate kaba kitwa kigira kamera yagutarira gwatiriri ragwatiriri ndi huthu muno ngamira ingiriria cindano gukira gitonga kio thamaki wa batuire no riu toni nani akira kuri anyu ni muno mireire kana oyo rigatiriri rigatiriri hena ngambira yahoire gwikia mutwe igikia mwere we yothe nyumba kibomoka ndake kamwe rigatiriri mukiira gakiri karaka kwariri rekaide muganira karukono kwau kwari nyamu ici imwe etagwo murwaru gukira burana na muno ngamirekera murwaru morio ndureke nyingeria kiongo dige kure ake murwaru akimura morio ha tutingeiganira kanyomba niki kanini ati murwaru igire atia ngamirerire murwaru atiri morio ndureke nyingeria kiongo dige kuigua ki na ni wega kuigiria kiongo nikio kiuragirwo kamera kaigeria ekero ai kanyomba kani kaigeria hanini akiuga kayura kihinya kaigeria hau murwaru gatigwa haria kona aigeririe ki kamera ni ngiageria ingerete aigere murwaru obuke ndohera ndeto ndohera ateigerie abore ateigerie ki alafu ndake burano na murwaru na tikio kore
Muroro mira ona ko bokakio. Jimmy ya ndo kio ni kiongo. Nai. Tiga to ikia au. Gabere ingeririe kiongo. Mwaru akio. Kugaga atiriri muthia nigetha tugia nyo kugaga au gatu muthia muthia kugaga atiriri njuki ni ekwireirwo ni murwa nyina na ni kieha kinene muno tondu riu murwa nyina ucio ngi nake ni arigite gukua riu no ucio ngi nake akuire gatene tene uguo riu njuki atigitwo atari mundu umwe ndai na murwa nyina ono umwe atigitwo ari wa mumwe niguo katigwo waria wega ni mathiĩ tĩri-inĩ ngoria atiriri chairman tondu ni njui we wi watha nyingĩ ri ngauga Mole. Wena wena chairman we ni uritha ngauga atiriri ni njui we no heana indo ciaku ciothe no tigwo tari tondu ni uritha Ni kehanire. Ni kehanire. Utatiga ndakora. Ntiga ndakora. Ngoiga no ta iri muigire. Muranga higo muhinguragwo ki? Uri ungi. Negera kiria wina kio kiugia tigara unegera mundu ucio ambe thike murwa nyina. Nagiri muneire. Tiga kau kamwe ndauga riu tondu niwona budget ni yaingi haha naigua irio cia kuri haha ndaigua wagweta nginyagia irima na tisi ya kwa riu na ni cia kone cia riu irima tukaria ki kare kanyamo kare wanengera ni gukakarora muhuko ndo amuigwira tha ndo agigwira ngimunanire irima na ndo igwira njuki tha we tema kana 5 ndacoka ndongera manga 5 irima ni tugakiria tutiga indo gakioneka muthenya ucio kana ukenja irima riu acha kila ndo amejaga makaheo mbeca makaheo ciumite ku itiga kihothania ciumo kumo ndukiongerereka nyamu mundu wako ni ngurutaga cio ni ndie na ingi riu kabothi ukanywe utige uri ongiari acha atiga kuthondeka maundu maku ati tonu wane ati no mukani nguginyire acha nduigwire njuki tha acha ndi muigwire ire ta ngimuneire ka kuringi ngimunengere kanyamu kau kaniga Master ni njui we ni mundu wa ngoro njarie acha ni nio kwa ndi muneire Master ni njui we no ne ikemwe one kahoni kuri mundu utari idi na iganire tati wewe murugutu kuri uri na ini atiriri Master akominaga ati atiriri tonaniriria njira atia yonaniriria rekei tuthike mundu wa mundu uria no ti uguo ndakwira atiriri no thikiririe muruti mbeca ona ni ndiganirwo no aretwo ate Isaac Mwangi Isaac Mwangi ugutuneaga mbeca sadunge agi uguo that one I disagree disagree gani atiri taru tha ici ri muri athio kanengero mbeca handu hangi no riu we ni akuhira ni ciukire moko-ini maku tondu urarutira njukini tondu muratagura ni muriritaga nake ona no ngiracokirie ngai ngatho ati hena mundu wa hei tondu na kondu kiuma nacio no ngiathie kwenda ringi ukiendie mirio uhe njuki 2,000 kana 3 athikiriria nikiuria ngukuria wina ciana ugai indi nacio na ni ndina ciana no ri ungai na ciana na ni mawaneo marigo miahu igana iri hako hari mundu ungi muhutu ukumuneo iri kana ukumuneo umwe ukunengera uri ukwireirwo yove uyo nayo ati uyu nake uyu rangira ukari eki tondu no amine uwe utagikuite ona kondo kwite ona mundu utakwite no akwene nganagu koguraka mugakiria mathiko mwaruta ndigoka kuria mathiko ni ngoka no kuria cia ni ndi kwenda niona mathiko no kunuka ni hakwari chamani wigwa umana kigo kia mwisho tukihinge tukuhinga tuge maundu tuge ngaja aturarie thayo nako ni mathiko twagithie magikinya atira maundu mangi uria tuthiaga
Gituma mbere ora tuthiaga toko ringi njuki na ena kanyamu enako Kana tukimwikirira tugethe mundu tungienderia ngobia yaku twethe mbeca cia mathiko. aca mwati manyu ni thiru muri ringi Tariu ugukiendia iyo. aca ni ndi turu no gwathie nayo ni ndire kino kiuri kana giki oh musifu wiko ithe tutia ne musifu urendia musibiro musino wacokirio ngire guthia ndaga baga gacokio Haria. wende kwa neguthi korogithia Lega neguthi korogithia kwa sekahe ate sekahe agacokia ona kindu getho kiyo tuli mundu tukacemania nake ni agitikia ni ukamenya ndi muru ngamika kemaina wa ngwaci maina wa ngwaci akiri atia Undu ngidawire ai motige we na thikagira twambe turiti Tamuri kaja kitia kigaji timahara hata mona aria uco mwe watarathi naku gitiko tonyaraga acokiriro ngikira ngiona karatu thiage njaga gitiko twekaga uru kura ona tuheanagwo ri kana kiria na nituthiia tukendia ngure ma ugucoka thie njaga magukuira ciothe ni ndirakinya gitiko matwikaga ni ndirakinya mundu wako. Thank you very much. Tocokia ngatho. No ni uru ni Riu ri no gukihoithia gaka ni gako gaka ti gaku aya gaka ti gaku gaka ri gaka ni gaku kamera ciakwa macio tukwaritie moru ngobia ciuma tuhoithie riu maru macio tu na igore chamania hiyo kuhingana na tutituragia mbeca cia mathiko tu munengere ngiri tuhoithie ni horo ni ndina kindu kingi ni ndina kindu kingi we nawe ndakuruta ngiri naku no cio ni githi icio nduthirire ero ni tungwiciari mwakigwa njuki ni agikwirirwo ni no tukumukiriria njuki no namba yaku na mutwe namba yako gukirigwo ni namba yakwa mayare mundu ngenda gwikiria kanyamu no agwikirie no toria ndungirigwo ni namba yaku ya kibandi kimigwete ni 0725 papa ndikeyo 025 wandike 37 wandike 28 yakurigia ni 69 mundu agwikiria musufani ni gukinya ukinya niki wagikinya to haria dukaini gucoka athie ngirute mbeca icio we ni rutite waku ndigakuruta ngakurutira brother ndutire ugu you are very right yes njuria terere njuki cingikira no ucokeria ya ciao ingikira no mwende gucokerio tondu no akiheo igikire itigikira ndikora gucokerio ni neanira neanira cingikira ri agikiheo nyingi igikate cingikira to no akiheo nyingi ni andu angiri na ithe twagicokie igikate cingikira ri eja kuheo no amuria kiuria na ithe twagigucokeria ya tondu no akiheo igikire nikigo no njokerie no njokerie nitone igikire uria igikira ri to no akiheo ningi igikireri na ithe twagicokerio kanyamu gaku reke ngwire na gikuyu ndaya mbeca ndihuna ndihunaga agĩkorwo yatumbo ndĩhũnaga no ndingĩenda ciake ndwĩnda roya cia wĩra cia wĩra ũcio nĩ cia wĩra ũcio niĩ na gatururu ndingĩenda njokerio nĩ mũndũ ndingĩenda rĩu Jimmy-rĩ Jimmy ndĩtũrĩkĩrĩrie rĩu tuinũke waiga no mũrakanĩra andu metekere kuigura construction account no ni beneficiary by the way nyumba yake turamuhe mweri uyu mweri uyu githiririkira na nyumba yo ni rikite na ni tugucokia ngatho cia manya muno ni tondu ni tukumira muthenya na tuguthi kuhingura ndungata ino nyumba undu wagire na ngai atutongorie ndizo gotauga undu wagire riu ni ugakeria mathiko-ini handu-ini ha baratha ora tugutwara gitwakinya no nginya tugutwara no nginya tungika ati kamuretigera na ni twakiambiria guthikana twambiria ringi kumana na 69 ni miakira njura ni wathie kwaria ku urumane ni ndikuruma ndirakuruma ndauga ati gitwambiria 69 kwari utithira ni tukifitira iragithira riu iyo mwarikia wanyu ri iriwe na ine nale mukaria mutarutete kindu hiki twaneka ni turaheana na kani ngai uratwe huko turathi ngai agathia gituheaga ura toko hatiuma ri tungiheana ki tungĩari tũgĩkaga nĩ ng'aragu nĩwamenya andũ nĩ ahutu biũ
Na takota kwa tukia kanyamu. Kaya taramenya andu ni ahutu. Andu mahutite hakuhĩ gwĩka stiringi. Na maramenya ũcio nĩ gũkua akuĩte. Gũkua ĩnake ũrĩa arakua nĩ ng'aragu. No hatĩka-inĩ erĩ. Ngĩtarirĩria mũno. Ere gũkua arakua. Ng'aragu. Ona kamũigua. Nĩ ũndũ nĩ mũhatĩke. Ndarakua nĩ ng'aragu. Rĩu mathiko rĩ na matũraga ũguo nĩ mathiko mao ũrahingũra cati tũkuona. Atĩ nĩ mathiko ma kũmakia. Ai. Rĩu rĩ thank you Jimmy tugacokia ngatho cia manya mũno nĩ tondũ wa ũguo na turakwĩra gũtirĩ ũndũ mũhũthũ mũritũ ũrabatara gwĩka. Imagine no kũhũrĩra Promito ũmenye ndagwaka nyũmba ya bedroom igĩrĩ kana bedroom ithatũ wahingũra moke site mone kũrĩa mekuruta matina mone indo ingĩ ciothe magũtarĩre nyũmba yaku ingĩhũthĩra mbeca cigana mwarĩkia gũtarana ũmanengere 30% na makwe 70% ici ingĩ 70% ũrĩhage ro kahora kwĩna offer irathi na mbere kĩndini gaka Promito marakora mũndũ wothe ekorwo member wa Promito kana nĩ ũnda kũjoin Promito o mũndũ wothe ũgwĩkĩra ciringi milioni 1 nĩ kuongerwo ciringi 150 wekĩra milioni 2 300 wekĩra milioni 4 600 ũkũringana na ũhoti waku na offer ĩno yambĩrĩirie kuma mweri 15 na ĩkareka mweri 15 mweri wa April. Take advantage of the season hũra thimũ wana na maQS maitũ mwani hamwe na 0729506506 nĩgetha wĩigĩre na gaslot gaku na maũndũ maku mothe no megũthĩra mboko makigacĩra. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo wanyu na mũthie na mbere na gũsupport no ways murikane o toguo kamũigua koretwo ari hamwe na ithuĩ Jimmy. It is good na tukamu support ĩrĩa akũhingũra nyũmba yake so mwĩharĩrie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio hĩndĩ ciothe mũteithagia hĩndĩ ciothe no gwe ateithagio hingo ciothe na tugacokia ngatho cia mwanya mũno Njũkĩ wena nĩ tũhoithirio umuthi rĩu no ngĩkamũigua ũngĩhoithia nĩgetha ũkĩhoere ũhoro wa mathiko ũkĩhoere ũhoro wa mathiko na ũkĩhoere mĩbango yothe ngoithia kamũigua kaĩ wona ta kamũigua matawamũhũthia ndiwone ndamũhũthia nini ngũhoithia ona matana gũcoka gakinya tuige ngũbia thĩ tuga atĩrĩ maũndũ macio mothe tũkwarĩtie nĩ twambie mahoya ĩni rĩu macio nĩmo mahoya maũndũ macio tũkwarĩtie matuĩke mahoya mahana atĩa maũndũ macio tũkwarĩtie maũndũ moru na mega maũndũ moru mũno matarĩ mega mothe matuĩke maũndũ mega Njũkĩ wewe ngũtaruta ngũbia Njũkĩ master ĩni ndũkĩrore haha aya kĩambĩrĩrie mahoya cia kũrora andũ nĩ mahoya ũrari na nĩ conversation ũrari ithĩtia andũ ũreka tũndeka atĩ nĩguo anake agĩtongoria aca we nĩ ũgũtongoria mahoya matona ndũkahoithie nĩ kĩahoithie maũndũ macio twaria rĩ nginya matongoria nĩ matuĩke ma gũthiĩ na mbere matikarũgame harĩa hena thĩna Ngai nĩ agũtũrũgamĩrĩra o ũguo ndahoithia ni ndahoithia Jimmy master ndũgĩthiĩ twarithie nĩ wega Ngai witũ baba nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩega watũheo na kĩrĩkĩro twahoya mwathani Ngai ũrathime andũ arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa baratha na ũrathime andũ arĩa othe marathiĩ ng'endo ona arĩa arwaru Ngai tondũ nĩ waugire atĩ wĩtĩkio wa mũndũ nĩguo ũtũmaga mũndũ ahone nĩ twahoya nĩ ũndũ wa maũndũ me mbere itũ ona Njũkĩ ena maũndũ macio Ngai mamũkorete Ngai witũ baba ũmuonekanĩre ona bamĩrĩ ĩyo yake Ngai ona ithuĩ baba ona ithuĩ tuonekanĩre no gatũhe ihinda rĩa gũgakinya handũ-inĩ hau nĩ ũndũ ũcio twahoya mwathani ũtwehererie shaitani mũru wa kĩũnũhu no tũrekere mehia Ngai ũguo twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua baba ona inyuĩ mũratwĩrorera mũtwĩciragie tondũ mwĩ ciana citũ na mũrĩ a mũrũ wa maitũ na Ngai witũ baba na mwarĩ wa maitũ othe mwathani kũrĩa mũrĩ Ngai amũrathime na muonekanĩre na mũteithie na mwehererie macaitani marĩa mothe moru mangĩoneka ona mĩrimũ Ngai ona rĩu ũguo arĩa magũthiĩ thabarĩ tongoria ya Jimmy Kagoni
ona aya angĩ marĩ nao Ngai witũ baba ona ũmateithie rũgendo-inĩ rwega atĩ na weka ũguo ngũmũnogoci irogũcokerera mũthamaki wa thayũ ona ithuĩ tũkiumagara umagaranie hamwe na ithuĩ na twahoya twĩtĩkĩtie atĩ nĩ waigua ona ũndũ ũcio wakwa Njũkĩ Mwathani Ngai niwe ũrĩ mbere yaguo twahoya twĩtĩkĩtie maũndũ nĩ makwagĩra na nĩ wega-inĩ waku ona mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkie amen. Thank you so much. Tuone hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega. Kwĩna hinya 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 mũnene